Igongona-inĩ rĩa mathiko ma MCA wa wodi ya Kĩagũ kaunti-inĩ ya Meru nĩkuo ngavana Kĩraitũ Mũrũngi na mũrunawe wa Machakos Alfred Mutua hamwe na ateti angĩ maragomanĩte kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia. Ũteti wa mwaka wa 2022 nĩ ũratumũkire igongona-inĩ rĩrĩ makiuga marĩ ta andũ a irathĩro rĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ manogete nĩ gũtuĩka a kumagaranagia na rita rĩrĩ onao nĩ marenda gũkorwo na mũndũ wao metha-inĩ ya ũteti wa kĩbũrũri. Na sauti yetu kama watu wa Mount Kenya East tuweze kuheshimika hata zaidi. Wakati wanaume na wamama wengine wanakaa pale Nairobi, tuone hata bendera ya watu wa Meru, watu wa Tharaka Nithi na eneo hili wakiwa wamekaa pale kama viongozi wengine. Agĩcokia rĩendekithia rĩrĩ, ngavana Kĩraitũ Mũrũngi nĩ eranĩire no nginya marurumũre kĩama kĩa Mbathi na itanya rĩa gũtigĩrĩra gĩtarũ gĩkĩ kĩraria na mũgambo ũmwe. Ile agreement tulikuwa nayo ya Jubilee inakwisha mwisho wa mwaka huu, so the bus is coming back. Kwa hiyo watu wetu, msiyumbayumbe, msitawanyike. We have to have our own horse, we have our own vehicle, and we are not against other people. We are going to be very friendly. Sasa tunarudi kwa bibi tena kwa basi ile ilikuwako, hatuja park hiyo. Unajua tulikuwa vile Mheshimiwa Libondo amesema ilikuwa lazima ipumzishwe. Unajua injini ikitembea sana inakuwa knock. Augĩte wona marĩkia kũnyitana nĩ magakorwo na mweke mwega ona wa kwaranĩria na andũ arĩa mangĩenda kũrutithania wĩra nao, rĩendekithia rĩrĩa rĩnyitĩtwo mbaru nĩ ngavana Alfred Mutua. We'll be friendly to other parties, and then we shall sit down and plan about Kenya. We shall plan and sit down tuone 2022, 2023 nani atapatiwa kiti gani among all these people so that Kenya can move forward with everybody. Tukuwa na coalition yetu ya Eastern Bloc kutoka Marsabit mpaka kule Taita Taveta, yote yote, ndio watu watupatie heshima, kwa sababu wanaume sasa wameanza kukaa kule kwa meza na wanawake wengine wanagawana Kenya vile wakoloni waligawana Afrika kule Berlin. Wanafikiri sisi hatujiwezi. Tuwaonyeshe ya kwamba hata sisi tunajiweza. Watu wa Meru pia wana sauti yao, si ndio? Watu wa Ukambani wana sauti yao. Gũtigarĩte ta mĩeri 13 tũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2022, ateti guothe bũrũri-inĩ monekete marĩ ihenya-inĩ rĩa kwarĩra gĩũthi makĩbanga nĩ ũndũ wa kũrĩa mangĩenda gũgakorwo thutha wa gĩthurano gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.